Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ njũĩ nĩ ũharĩirie ngoro yaku kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai, na koguo ndũkae kwehera mĩtambo-inĩ nĩ tondũ ndungata ya Ngai nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria. Ndĩraria Karibu ũhoro wa sana. kamũcumarĩ kau no nginya kamunywo. Kamũcumarĩ kau no nginya kamunywo. Ĩĩ. Kamũcumarĩ rĩu kau. Kau. Reke tũmenye nĩ karĩkũ. Sawa. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ndagĩka iria ndĩ nacio nini, nyumĩte CFF Donholm, ngĩtwo mũtungatĩri Gĩtahi, na kanitha ĩtagwo Christian Foundation Fellowship, ũkoragwo hakuhĩ na B Center, roundabout behind Greenspan Estate. Wĩ hau tu ũngĩona Shell petrol station, ũthiĩ ũrore mwena wa rũgongo, nĩ ũkuona kĩbaũ gĩa CFF. Kwoguo angĩkorwo wĩ ma area mau, na gũtirĩ kanitha ũthiaga, ũka kuma ũmũthĩ tũcemanie kũu kuma thaa igĩrĩ. He mũndũ ũmwe ĩ, wendeirio nyũmba nĩ karũgano tũĩ, na nyũmba ĩyo endeirio rĩ, ũrĩa wamwendeirie nyũmba nĩ athire akĩmwĩra nyũmba ĩno nĩ ndakwenderia, no kamũcumarĩ gaka ndinakwenderia. Kuo kamũcumarĩ gaka ndũkanahutie gaka ke rũthingo-inĩ. Na rĩrĩa akĩgũrire nyũmba na ũcio agĩgĩthiĩ, mũndũ ũyũ wamwendeirie nyũmba nĩ okaga na kanyama o mũthenya gakuota, agacuria kamũcumarĩ-inĩ kau, agoka mũthenya ũyũ ũngĩ agacuria kamũcumarĩ-inĩ kau kanyama kangĩ gakuota, akagũra kanuthu. Na thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ nyama ĩkĩanjia kũnunga, nyũmba ĩyo ĩkanunga, ĩkanungaga. No tondũ ũyũ erirwo ndakanahutie kamũcumarĩ kau ndanenderio, nyũmba ĩyo ndĩaikarĩkire, na mũndũ ũcio wagũrire nyũmba ĩyo akiuma agĩthiĩ gũkombora tondũ ndangĩaikarire nyũmba ĩyo tondũ kamũcumarĩ kau ndendeirio na nĩ ũndũ wa kũnunga kwa nyũmba ĩyo. Kwoguo rĩ, kamũcumarĩ kau no nginya kangĩamunyirwo nĩgetha nyũmba ĩyo ĩikarĩke. Ũcio nĩguo ujumbe ũrĩa ndoka naguo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrĩ kamũcumarĩ. Ithuĩ twĩ hekarũ ya Ngai, na ndacokeria Ngai ngatho nĩ ndungata ĩno nene ma ĩgwĩtwo Kezia, araria ũhoro wa kanitha. Thĩinĩ wa kanitha wa mũndũ, mũtũrĩre waku kana mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ kũrĩ tũmĩcumarĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, na kamũcumarĩ gaka no nginya kamunywo, tondũ gatamunywo kamũcumarĩ gaka kanungagia nyũmba yothe. Rĩu rĩrĩa Jesu Kristo okire agĩkũhonokia na ũgĩtuĩka mũndũ wa kanitha, niĩ njaragĩria mũno andũ arĩa mathiaga kanitha, na nĩkĩo tũramatha Ngai rũcinĩ rũrũ rwega. Na wathiĩ kanitha kana agĩkũhonokia, hena kaũndũ fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gagĩtuĩka nĩ kamũcumarĩ. Wahonoka shaitani agĩũka akĩmenya kamũcumarĩ gaka nĩwe wahonoka, ii nĩwe uga Jesu nĩ mwathani, ii rĩu ũrĩtuĩkaga wa kwaya, ii nĩ ũtongoragia ibada, ii nĩwe oithagia mũhothi, nĩ aca kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkaga kanitha-inĩ, wĩ financial supporter, ii shaitani akiuga na kamũcumarĩ gaka ũmenye gaka ndigwĩtĩkĩra kaume mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu kamũcumarĩ kau nĩko gatũmaga mũtũrĩre waku wothe mwĩroreri ũnunge. Mwathani arogocwo. Na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ndĩrarĩria andũ matarĩ na tũmĩcumarĩ maybe andũ arĩa nyũmba magũrire, mendeirie Jesu yothe, na Jesu nĩwe ũdominĩtĩte kila rumu. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũthoma thĩinĩ wa Galatia ithano na mũhari wa ikũmi na kenda. Maũndũ marauga, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ meyonanĩtie o wega. Rĩu Paulo rĩmwe nĩ nĩ aragia ciugo imwe thĩinĩ wa Bible, wacithikĩrĩria ũkenda gũtinda ũgĩcithoma. Arauga atĩrĩrĩ, maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ meyonanĩtio wega, namo nĩ ũtharia, merirĩria moru, ũrathoni, gũthathaiya mĩhianano, kũrogana, ũthũ, gũkararania, kũiguanĩra ũiru, kũrakarania, kwĩyenda, kwamũkana, morutani moru, gũcumĩkĩra, wa mũnyota, o, a, ũrĩu, moruga ma waganu marĩa mainagwo nyĩmbo njũru, na maũndũ mangĩ ta ma mĩthemba ta ĩyo. Ha ũhoro wa maũndũ macio, nĩ ngũmũkaania o rĩngĩ o ta ũrĩa ndamũkaanirie ngĩmwĩra atĩ, andũ arĩa mekaga maũndũ macio matikagaya ũthamaki wa Ngai. Verse 24. Nao arĩa a Kristo Jesu nĩ moragĩte ũmũndũ wao. Kurĩra ciugo icio. Nao arĩa a Kristo Jesu, arĩa mendeirie Jesu nyũmba yao yothe, makĩmwenderia mũtũrĩre wothe, makĩmũnengera, nĩ moragĩte ũmũndũ wao. O mũndũ, o mũndũ nĩ arĩ kaũmũndũ. Rĩu kaũmũndũ kau Jesu atataware, kaũmũndũ kau nĩ kagiaga mũndũ. Mwathani arogocwo. Ona hamwe na thuti, he maũndũ matatũ ngũgweta haha. Nao arĩa a Kristo Jesu nĩ moragĩte ũmũndũ wao, ona hamwe na thuti na merirĩria ma mwĩrĩ. Maũndũ matatũ, ũmũndũ wao, moragĩte thuti na merirĩria ma mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Gaka nĩko kamũcumarĩ karĩa ndĩrauga no nginya kamunywo Niĩ ndinoga kuga ũhoro wa avocado, ndĩrauga ũhoro wa kamũcumarĩ. Kamũcumarĩ nĩ kaũmũndũ fulani. Na Paulo auga mũhari wa 9, maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ meyonanĩtie o wega. Arĩa makoretwo makĩnũmĩrĩra WhatsApp group ya kwĩigua kĩroho ĩrĩa heanaga namba ngongerera andũ, nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa topic ya kanyama. Kanyama nĩ kamũcumarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, gakorwo na gacigo fulani. Rĩmwe ndĩ cukuru, ndĩ kĩmwana, ndĩ primary, ndĩ class 7, kwĩ hĩndĩ ndetemire tũgĩtũgũta, twakuaga banga, mũririkanaga hĩndĩ ĩyo, mũhu, rũbito, maĩ na kĩbũyũ, kabũyũ gagĩ karĩ ka yerũ, ndituonaga tũbũyũ tũu twathire kũ rĩu, na tũgakua banga rĩmwe tũgathiĩ gũtũgũta nyeki. Ngĩtũgũta nyeki rĩ, ndĩna banga rĩ, banga ũkĩhĩtia nyeki ũkĩgũtha ihiga, ũgĩũka ũndemete kĩara gĩa kũgũrũ gĩkĩ kĩnene kĩa mwena wa left, na nĩ ndagĩire na kĩrema nginya ũmũthĩ. Na karema kau nĩ gaikarire ihinda inene mũno. Getagwo ka unwanted part, nĩ getagwo kanyama na gĩthũngũ nĩ ka meat. Ngĩgĩa na ka meat gatagĩ gũkorwo ke mwĩrĩ-inĩ, na nĩ gathumbũrire mũno na nĩ gaikarire mũno kangĩkehera, no nĩ gagĩtigire kĩrema. Ndĩraria ũhoro wa maũndũ ma roho, mũthikĩrĩria. Thĩinĩ wa ũmũndũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ wa ũthingu, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka na etĩkĩra Jesu etuĩke mwathani na mũhonokia wake, nĩ harĩ kamit fulani shaitani augaga, kanyama gaka ndigetĩkĩra, kamaki gaka, kamaki gaka ka ũiru. Ndanauga haha nginya ũhoro wa mehia ma rũrĩmĩ 9, the sins of the tongues. Ũgakoraga mũndũ nĩ mũhonoku no ndeto aragia akaria, kana ũgakoraga ena ĩmwe ya mehia macio 9, kana ũgakoraga mũndũ ena ũiru, ũgakora mũndũ ena ngarari, mũndũ arakaraga, ũgakora ũkirĩire mũndũ wiki ng'ima no taritari ciraiguĩka ikĩhĩtũka nyũmba kũu, kana ũkaimbaga, ũgakoraga na wageithio ũkauga ameni nĩ ũrĩa ũkũhĩtũkaga hau, no thĩinĩ waku nĩ ũramenya wĩna muku, wĩna ruo na mũndũ. Na nĩ ndanauga maita maigana ũna marĩa ndanoka haha, mũndũ wothe ũkuĩte mũrũ kana mwarĩ wa ithe witũ, kana brother, sister, neighbor, workmate, wherever you are, arĩ ũ, ndũkagaya ũthamaki wa Ngai. Unforgiveness ndĩna handũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Macio nĩmo Paulo arauga maũndũ marĩa meyonanĩtie nginya o rĩu. Nginya marwĩmbo, nyĩmbo cinagwo, maruga mainagĩrwo nyĩmbo cia ita iria njũru. Ũgakoraga nĩ ũthire kũina nyĩmbo ingĩ itaragocithia mwathani. Ũrĩthiĩ kũina rwĩmbo rũu, ũcoke Sunday ũthiĩ woe maiki ũkainithia harĩa mbere, wanjie kũina wa Murabesi na wa Munyota. Yani ũgakoraga na he rwĩmbo ndĩraiguire handũ rwĩtwo Pekejeng, ndĩrarigwo Pekejeng nĩ ngui. Okay, nĩ hakwa ndĩreyũririe kĩũria kĩu. Ũkore maandĩko mauga maruga ma waganu marĩa mainagĩrwo nyĩmbo njũru nĩ meyonanĩtie wega. Ũgakoraga wĩ mũhonoku, wĩ wa kanitha, no ka gacinyorita gatirĩ kauma na harĩa thĩinĩ, nĩ ũiguaga nĩ gagũthumbũraga, nĩ kamũcumarĩ. Rĩu kamũcumarĩ kau gokaga gacurio nyama nĩ caitani. Ũgakora kamũcumarĩ kau nĩko kanungĩtie nyũmba ĩyo yothe. Maandĩko marauga, Paulo arauga andũ arĩa mekaga maũndũ macio matikagaya ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nginya kũrakarania, to kũrakara, nginya kũrakarania. Ndũkauge atĩ ng'ania nĩ arandakarĩire, nĩ ũramũrakaririe. Nginya andũ arĩa marakaranagia, kwĩyenda, mũndũ akauga nĩwe tu mũico kwamũkana. We ndwendaga gwĩkĩra mĩhaka atĩ thikũ ici ndĩrenda gũikara ta mbogo ya nduĩki, niĩ ndirenda ũhoro wa andũ, I want to live my life, I want to be a... Ũgathiĩ ũkagayũkania andũ, ũkaheana ndeto cia ũyũ, ũkauga tigana na ũcio. Ta mũndũ mwokire rĩmwe akĩhĩmbĩria tene na athiĩ na harĩa akauga ndĩgathũire takĩ, kehũthĩre kiugo kĩu tondũ ona arĩa marumanaga matikagaya ũthamaki wa Ngai, ndĩgathũire ta gathia. Kasia nĩyo gathia. No rĩu oka akanjĩra, pasi, I love you so much, nguonaga Ngai, ngona Ngai mũtheri, no mwena ũrĩa ũngĩ ũthũire biũ. Ndũrĩ. Paulo auga maũndũ macio nĩ ma ũmwĩrĩ. Rĩu maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nao arĩa a Kristo Jesu, mwathani arogocwo, nao arĩa a Kristo Jesu nĩ moragĩte, haleluya, nĩ moragĩte ũmũndũ wao. Kumbe mũndũ nĩ arĩ ũmũndũ wake. Rĩu kaũmũndũ kau gagũthumbũraga, Kaũmũndũ kau iguaga ciande cia igũrũ, kana ũgakora mũndũ rĩrĩa mbeca enacio kwenda mbeca mũno. Ũgakoraga mũndũ mahoya nĩ maingĩ rĩrĩa mũhuko wĩ mũnoru. Hĩndĩ ĩyo nĩguo agũthioma, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũigua nginya nĩ araruta ũira mũraihu, hĩndĩ ĩyo nĩyo mũndũ arandĩka karatathi akaneana hau mbere ushuhuda moto moto. No rĩrĩa etarĩ na kĩndũ, auga niĩ ndiraikara nyũmba, ngoma nĩ acerire gwakwa, mũnjige mbere ya Ngai. Ũigagwo mbere ya Ngai ũtarĩ kĩndũ. Rĩrĩa wagĩa kĩndũ nĩguo ũreiga mbere ya Ngai. Wĩige mbere ya Ngai ũtarĩ no rĩ. Haleluya. Ũraga kaũmũndũ kau karĩa gatũmaga ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩgakorwo ĩ sawa. Ngai nĩ arenda kĩndũ gĩtagwo intimacy, uhusiano wa karibu. Kaũndũ kau Mwathani Jesu rĩ, arĩa Kristo Jesu rĩ, nĩ moragĩte ũmũndũ. O hihi we nĩ ũragĩte ũmũndũ waku? Nĩ ũhiũkagĩrwo? Wĩ wa mũnyota? Nĩ ũkundaga ũkanyua ũkeng'aũrĩra? Ũkauga niĩ reke ngwĩre, mũkangora kuo matu-inĩ. No thĩinĩ waku nĩ ũramenya hena kamũcumarĩ, he kanyama kuota, gokaga gacurio mũthenya. Nĩyo mũndũ ndũngĩhota kũhenia, ndũngĩhota kwĩhenia na ndũngĩhenia Ngai na Shaitani. Nĩ wĩyũĩ. No ũhenie mũtungatĩri gĩtahi, no ũhenie Kezia wa Kariũki, no ndũngĩhenia Ngai. We nĩ wĩyũĩ, ndũngĩhenia na ndũngĩhenia Shaitani. You know your personal life. O mũndũ nĩ arĩ private life yake, na private life yaku nĩwe nditamainaga kana nĩ ũragĩte kaũmũndũ, kana kamũcumarĩ kau nĩ ũrutĩte, kana nĩ ũcuragia ũgakuota. Mwathani arogocwo. Ũkoraga o hamwe na thuti na merirĩria ma mwĩrĩ, thuti njũru na merirĩria ma mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũkwĩraga, mwĩrĩ nĩ kwenda kwaguo, tugaga ũgathikwo. Mwĩrĩ na kwenda kwaguo gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Nĩ ma tũrerwo twĩke atĩa? Tũũrage. Nĩ ũragĩte. Have you killed? Have you not murder, killed your kaũmũndũ? Kamũcumarĩ no nginya kamunywo, kanyama no nginya gatinio, nĩgetha rĩrĩa Jesu Kristo agoka nĩ tũkamũtũnga rĩera-inĩ. Mũndũ wothe ũkoragwo na kanyama ndakona ũthamaki wa Ngai. Mũndũ wothe ũremetwo kũrekanĩra, ndanaigua ũhoro wa mũtumia wahunjirie mĩaka 35 akĩhunjia na hunjagia kanitha ya evangelical ta ici citũ cia kĩroho. Mũtumia akĩhunjia, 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 mũthuri wake nake mũthenya ũmwe akĩmũnyita, mũtumia ũyũ akĩnyita mũhunjia witũ, akĩnyita mũthuri wake na mũbango wa kando. Nĩ aiguire ruo mũno tondũ mũthuri wake arĩ mũhonoku na nĩ amũtĩĩte mũno na nĩ amwĩhokete mũno. No rĩrĩ, mũtumia ũyũ akĩra mũthuri wake, gĩko kĩrĩa wanjĩka nĩ ũrĩa ndĩrakwĩhokete mĩaka ĩyo yothe, ndigakũrekera orĩ orĩ. Nĩ ndaigua ruo. Mũtumia ũcio nĩ acokire akĩrwara, na arwara within no time agĩkua, within 1 week. Na akua rĩ, nĩ athire Jehanamu. Na athiĩ Jehanamu rĩ, athire na mbere na kũhunjia John 3:16 nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ. Rĩu ũrĩa warĩ na hell experience amũkorire kũu akĩhunjia, akĩũria Jesu onio hell, akĩũria Jesu nĩkĩ kĩratũma mũtumia ũrĩa ahunjie na kũrĩa nĩ iherero, andũ nĩ kũherithio maraherithio. Nĩguo Jesu amwĩrire mũtumia ũcio arĩ mũhunjia, nĩ ahunjirie mĩaka 35 na andũ aingĩ ahunjĩirie amwe me gũkũ matu-inĩ nĩ marĩkĩtie gũka. No we rĩrĩa arĩ kũrĩa thĩ nĩ mahĩtanirie na mũthuri wake, na mahĩtania na mũthuri wake nĩ acokire agĩkua. Nĩ ũndũ wa kũremwo kũrekera, ndonire handũ thamaki-inĩ wakwa, ndiarorire ũtungata ũrĩa arĩ naguo, ndiarorire maciaro marĩa aciarĩte. Ũrĩa akuire nĩguo nĩkĩo kĩamũtongoririe. Koguo mũtumia ũcio akuire ena kamũcumarĩ ka waga kũrekanĩra, na kamũcumarĩ kau tondũ ndakamunyire nĩ gatũmire athiĩ Jehanamu. Nĩ andũ aigana marathikĩrĩria? Wĩ hau ũikaire thĩ gĩtĩ-inĩ, wĩnyitĩte rũthĩa kana ũrauga ta kirai tũigue mũtungatĩri ũyũ, na wĩna kamũcumarĩ kangĩgiria wone ũthamaki wa Ngai. Ngai ndaroraga mawĩra marĩa tũramũrutĩra. Ũthamaki wa Ngai ndũroraga gũthioma kũrĩa tũthiomaga kana kũrikĩra kũrĩa tũrikagĩra. Ũthamaki wa Ngai ũroraga kana kaũmũndũ o hamwe na thuti na merirĩria ma mwĩrĩ mothe nĩ tũmoragĩte. So tu harĩa ũrĩ, ndĩrenda wĩĩte kamũcemanio, wĩyũrie, ũ hihi rĩ, arĩa wĩ wa Kristo Jesu, nao arĩa Kristo Jesu nĩ moragĩte ũmũndũ wao. Ndathoma thĩinĩ wa Galatia 5 kuma 19, no mũhari wa 24 nĩho hena key ya arĩa a Kristo Jesu Nĩ moragĩte ũmũndũ wao o hamwe na thuti na merirĩria ma mwĩrĩ. Amen. Hallelujah. Amen. Kamucumari kau no nginya gakonywo. Ndakwĩra no nginya kamunywo. Mundu amenye gake nĩ karĩkũ. Tondu kwĩna mena tuhanaine, kwĩ mũndũ wĩna gake different. Na kwĩna tũtano. Na kwĩna tũtano. Na by the way, ũngĩthiĩ kũgũra mũcumarĩ nduka-inĩ, mĩcumarĩ nĩ ĩrĩ size. Nĩ gũkora kwĩna kamũcumarĩ kanini kangĩ kanyitagwo nĩ smack, ka black. Kanini. Karĩa ka iratũ kahũragĩrwo cũrũ-inĩ ya iratũ. Hena kanena nene ka inji ĩmwe. Tũgathiĩ tũnenehete ũguo nginya mũcumarĩ mũnene biũ. Ũrĩa wambire Jesu. Ona gũkagĩa ũrĩa ũingĩraga ihiga-inĩ. Ĩni. Mũcumarĩ ũingĩraga ihiga thĩinĩ. Na ũngĩhũra ona kĩbũi, watũre ihiga. Ũgakora mũndũ ena kĩmũcumarĩ kĩu. Tũgathiĩ ũguo nginya ũrĩa wambire Jesu. Nginya ũrĩa wambire Jesu. Mĩcumarĩ nĩ mĩingĩ. Na koguo kwĩna mũndũ na verse 19 rĩ, kana 20 rĩ, macio mothe ndathoma. Ũgakora mũndũ ena kũrakara, nĩ wamunyota, nĩ wamũkana, athathaiya mĩhianano, kũrogana. Ũgakora ena mĩcumarĩ ta 12. Agakorwo ena tũnini tũnene manene biũ, ciothe ena cio. Ona ahingũra maitho kĩroho-inĩ Ona no rĩ. ahingũre hardware. Ona ũngĩhingũra maitho kĩroho-inĩ ũkoragia, ũrĩa nĩ niĩ. Hoera andũ, nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũraigua kwenda kũrekereria mĩcumarĩ ĩyo ĩ thĩinĩ wake. Amen. Nĩ ngũmahoera. Angĩkorwo wĩ hau thĩinĩ na nĩ ũrenda mũtũrĩre waku ũcenjie, ũingĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu, ndĩrenda ũcokere thutha wakwa. Uga, Mwathani Jesu Kristo, nĩ ndatua itua ũmũthĩ gũcoka gwaku na kũraga ũmũndũ wothe na thuti na merirĩria ma mwĩrĩ nĩgetha ngona muoyo. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo na ũnjiguĩre tha Jesu. Amen. Baba, nĩ ndagũcokeria ngatho ona nginya arĩa arwaru na meharĩirie gũthiĩ kanitha, angĩ matirathi kanitha, ndaria kiugo kĩa ũhonio o harĩa marĩ, na arĩa matarĩ na thayũ ona magĩe na thayũ. Niĩ ihoya rĩakwa ndĩ mũtungatĩri ndungata yaku Jesu, nĩ ũrĩa wothe wathikĩrĩria akona muoyo, nĩgetha rĩrĩa ũkaguũranĩrio nĩ tũgacemania mũciĩ wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya. Amen. Na tabarĩra ĩno ĩrorathimwo na ĩthereme biũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũtungatĩri, nĩ tũrenda kũ join Facebook nĩgetha ũgatũhunja, WhatsApp group ya kũigua WhatsApp kĩroho. group. Ũngĩenda gũkoragwo hĩndĩ ciothe ũkĩhunjĩrio kana ũkĩrwo ciugo ta icio kana ũgĩtarĩrio ciugo ta icio mũno makĩria. Last time nĩ andũ aigana majoinire? 1500. Last Sunday ĩrĩa mũtungatĩri okĩte gũkũ, ndirarikana nĩ ĩrĩkũ, andũ 1500 nĩ majoinire, na othe nĩ mathiĩte na mbere na kũrathimwo. Nĩ marathimĩtwo tondũ ndaikirie fasting, types of fasting, na nĩ makenete mũno. Na tau topic ĩrĩa maraikĩrio nĩ ya kanyama nĩ producer wakwa. Ĩkoragwo ĩ topic ya mweri mũgima, ndagĩka 15 na ndagĩka 20. Cikagio WhatsApp-inĩ. Cikagio WhatsApp. Na nĩ group tu ya mahunjio na kwĩrwo ũhoro wa Ngai. Rĩu ĩyo ĩikagio preachings. Yeah. Okay. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda kũ join WhatsApp group ĩyo, ona hĩndĩ kwĩna andũ makoragwo kũndũ gũtarĩ kanitha, ta rĩu ndona mũndũ ũnyandĩkĩire akoragwo kũndũ kũraihu mũno gũtarĩ hakuhĩ na kanitha. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩthomaga maũndũ maingĩ ma Ngai ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ gwaku, wabici gwaku, ũkona kaũndũ kaingĩra kegiĩ Ngai kana kegiĩ kiugo kĩa Ngai, tũhe namba ya kũ join WhatsApp group. WhatsApp group no ona kwaranĩria SMS, no SMS re, na nĩ ngũmahoera. Na nĩ tũrĩ Facebook Donholm CFF page, mathi maraiki page ĩyo, nĩ megũkora teachings nyingĩ hau, na YouTube Pastor Daniel Gĩtahi. Namba yakwa nĩ 0720 0720 924 924 750. 750. Reke njuge nĩ tondũ wa cũcũ na guka. Uga kahora. 0720 0720 924 924 750. 750. All right. Mũndũ andĩke kiugo join. Add me. Add me. Yes. Wandĩke add me, nĩ ũkuongererwo thĩinĩ wa WhatsApp group ĩyo ya CFF, nĩgetha wĩ kũu no ũrĩiguaga ũkĩarĩrio Ona kiugo. Kanyama gaka. Ona kanyama kau no gakwaria ũhoro Nĩ wako. Topic ya mweri mũgima. Thank you. Nĩmegũkora hau. Ngai akũrathime mũno, na wathiĩ kanitha-inĩ ũkinyie ngeithi cia kameme. Thank you, Ngai wa Kezia. muoyo akũrathime. Amen. Aya, na nĩ ngũgĩcokia ngatho nĩ arĩa othe maranyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Kezia wa Kariuki, salimia Pastor Gitahi, penda mahubiri yake sana, nĩ ndathoma kũhana na